Nice. Twacokereria riu tuthi na mbere na mbitika iharo-ini na twina timu ya kuma kuria mwena wa Ngida All Stars guku ni kaunti-ini ya Murang'a. Tukigeria kuigua rugano rwao rucini rwega ndakere tukirira cio ona akorwo ni ngunderu muno makiria nigetha matutaririe rucini ru ndina mundu witwa Alexander Godho ni mwikariri giti kana chairman wa Ngida All Stars ntukumanania nas umuthi na captain mundu gwitwo Mwangi matumenye haria thabari ya Ngida yumite na haria yerekeire na matanya mao kimera giki mekure thini wa division Central Regional League na kiria maratanya. Karibuni sana studio ni cia Inooro TV rucini rwega. Ngehoka mukiri thayu kuria nas kuria Ngida mwatiga kuhana atia kwagirite biyo ko mbura ni kwina mbura ni kurageria kura gwacoka ithiti kwa macani kahua ni gwa kahua na marigo ni mwagiturehera mundu gwitwo Ngotho tukwambiriria nawe utweka rugendo ka Ngida ni undu wa mwiroreri urameigua rita ria mbere utwire Ngida kana nas ni au yathondekirwo ri na makinya maria itacukite ukinyiria riu mwaka uyu turi 2026 mugithaka thini wa Central Regional League. Okay. Wa mbere ni gucokia ngatho ni gutukinyiria haha gutwarika haha horo cio ngi ni kugeithia muthikire mwiroreri wothe wa station ino ya Utugi na Utana. Ngida All Stars yanjirie 2023 tukigini gutwariria mbere tukiingira county league o turia twi calendar ya mufira yumaga from September to June. Hindi yo ni twagithire twaingira county league ria mbere ri tukirikiria twi namba 5 koguo tutiari no mathina ma here and there no ni twagicokire tugicoka kuo ringi now 2024 to 2025 season tugituika namba 1 na tukiingira now the regional league riu iria twi namba 4 no ngirora gap yo ya namba 1 nginya namba 4 ri it is 3 point so it is a very competitive one na twina mwihoke na ni turehoka kuringana uria twibangite ri ni ndirona ona tugitobora. Yes. Mwangi mwathaka 2023 nginya 2026 yo ni miaka teta tuguo gutire hindi mwana korwo hau mbere mutiakoragwo existing mutiathaka nginya ngucanio cia macinani cia wahecimiwa ici ciukaga timu cigebanga mutiakoretwo mwiho before 2023. Thengio muno mugore na nyambe ngeithie mwiroreri niguo tutire twakorwo handu ta hau nginya ligi icio ciana korwo na hau ciakoragwo cie timu nyingi kuu macinani tugayukanite no riu na the leadership of our chairman ni okire na agituonia kioneki kiria nakio na ithuĩ riu ta thakire twethaga mundu ungitunyita guoko atonie kanya taka uguo tuhote kuonania iheo citu kiharo-ini na hau niho riu twaikarire thi na tugicira na tukiingira riu ligi-ini season icio igire twathakire county na ino riu turathaka na ni maundu mega tondu ni tuhotete gukuria iharo mwanya mwanya na haria tukinyite nio njuge ni tuguthi na mbere na gwika maundu mega. He karugano kana ukihura comparison ya uria mugithaka thini wa ligi ya county county mukihura season igire mukirikia namba 5 na mugitopu nigetha muingire thini wa regional skodi yanyu no uria mwari mukiambiriria kana kwi makionekaniro makorwo ni mathamite magathi makabambatira ikiro. Tukiambiriria tutiambitie turi andu aingi uguo na twambitie ta anake anini tu a gicagi aingi ao mari ciana cia thukuru na niyo twathakire nao season ya mbere twi county. Kuma hau uguo ni tuonire oikorwo ni turenda gukinyukia kana twina kioneki ya gukinyukia hau mbere ni tukwenda at least turehe andu mena ka experience kidogo mangitunyitirira na mahote guthomithia aya me thukuru aya matena experience nigetha riu timu itu ihote gutuika ni timu njega ni timu kerorerwa thiini wa ward itu ya Ngida. So ni twahotire gwetha andu na nja aria mari na experience na tukihota kunyitana na aria makire kuo muthenya ucio kana ihinda-ini riu na hau riu niho riu season ya keri twokire tukioya namba 1 county. Riu hindi muragucia thakita kuma irafuta aria miguru wanyu kana bado mwego wa experience koguo mwathia gwetha athaki aria marathaka level ya iguru kumucinda for example. Twarutire athaki he athaki angi mathaka county timu ingi ciathaka county na he andu monaga ringi management itu ri serious na
project ĩno tũraruta. So nĩ mendaga kana nĩ meriragĩria gũka gũkorwo hamwe na ithuĩ. Na ithuĩ rĩu management itũ nĩ yathiaga igeka recruitment. Ĩkona he mũthaki fulani no atũteithie. Magĩka ũguo matiaroraga o gũthaka tu. Mũthaki ũngĩũka na ahote kũ-grow vijana aya me haha ũguo timu-inĩ ĩno. So nĩ twethaga andũ na kũu ũguo mena experience mathakĩte county. Ona kwĩnao mathakaga regional kuma kũndũ ngũrani o kaunti-inĩ ya Murang'a magoka na magatũjoini. Na hau rĩu nĩho rĩu kĩrabu gitũ rĩu kĩambĩrĩirie kũgĩa na meri na gĩkĩmenyeka na rĩu nginya ngumo yake gĩkinya rĩu haha tũkinyĩte ũmũthĩ. Nĩguo mũndũ ũgĩtwo mũngĩararia ũhoro wa project na ũhoro wa idea kana rĩciria rĩarĩ thĩinĩ waku ta mũikarĩri gĩtĩ wa kĩrabu kĩa NAS. Itanya na muoroto waku kĩoneki kĩu tũrarĩrĩria ũkorwo ũgĩceana na mwĩroreri. Kĩoneki kĩrĩa twĩna kĩo nĩ kĩnene mũno tondũ tũrenda tũkoragwo na ndabĩ nyingĩ mũno gwitũ, at least to mũciru peke yake. To harĩa Kabati Youth ĩkinyĩte tũrenda ithuĩ tũkorwo tũgĩkinya gĩkĩro-inĩ kĩu. O tiga mathengethenge marĩa rĩngĩ magĩkorwo magĩtũhĩngĩca rĩ, he kĩndũ twekire kũ-form a good executive niguo twendanĩrie kĩoneki niguo na tũhote gũkĩhurunja kũu nja, mũndũ akona idea ĩrĩa twĩnayo rĩ nĩ njega ya gũkũria youth na talent iria ciĩ kũu macinani tondũ nĩ nyingĩ mũno, no mũndũ wa kũmaruta hau marĩ rĩ nĩwe tũraga. So kĩoneki gitũ nĩ talent yo kũu macinani, tũmĩoe wega, tũmĩkũrie, ona angĩkorwo ona rĩu tugaga ona Kabati Youth ĩgĩũka ende mũthaki witũ fulani rĩ, ta rĩu tũgĩthaka county second term rĩ, nĩ twatunyirwo captain witũ Babu agĩthiĩ Amika. He is also the captain there. So no tũrakũria talent, no kũu nĩkĩo gĩkeno gitũ. Koguo tuga ona wĩ mũthaki thaka rutanĩirie onania kĩoneki gĩaku na rĩrĩa tũgabatarania handũ hanene tũtigagirĩrĩria, tũtigakorwo na gĩthĩngĩ no kũhena tũgakũneana. Nĩguo na nĩ ũndũ mwega na tũgacokia ngatho ndarĩ hana mũndũ gwĩtwo Bravo o chairman na akĩaria na rĩciria na ũhoro ũcio wa wendi wa kũnyitĩrĩra mbeũ njĩthĩ na nĩ ũndũ nĩ ndĩgwo kĩgweta tirĩciria rĩaku wĩiki nĩ kũnyitanĩra mũnyitanagĩra nĩgetha gũtigĩrĩra ũhoro ũyũ nĩ wakinyanĩra wega. Karũgano gaka nĩ kahũthũ, nĩ mũndũ no ecirie ũroka ũguo mũkanyitana mũrĩana hau mũgathondeka kĩrabu na maũndũ magathiĩ me mũcerere mũno matarĩ na handũ mũrakwama? Ti kahũthũ tondũ ona he andũ mwanjagia kĩrĩa njane nao no mwakinya gatagatĩ mũkarekererio nĩ ũrĩa maingĩ mathĩna makĩingĩhire kana ideas kaga kũingĩrana. Koguo ndauga twambire kuma executive ũngĩrora ũrĩa tũkoragwo tũhana, we are serious team by the way. Mũndũ mũraingĩra na ideas ciake na ciaku tũkaingĩra harĩa tũkamenya nĩkĩ tũrenda gwĩka. Ta rĩu rĩ executive ndĩ hinyihĩirie andũ 10 ngina wa seniors rĩu tigonire ngina twĩna secretary general Mr. Chege nĩwe secretary general wa gwitũ. Tũrĩngĩ twĩna secretary twĩna treasurer maũndũ macio mothe na nĩ andũ tũingĩranagia nao idea magoka maingĩranĩte na twĩna Bwana Lamek no tũkorwo tũnyitĩrĩire maũndũ manene agatigĩrĩra maũndũ mothe tũranyorotha wega gũtirĩ ngucanio mwaga gũthiĩ kũrĩa Gĩthĩga atĩ nĩ mwagire fair kana mwagire gũthaka na Muna Gaicĩra tũragĩthiĩ korwo mũhote tũraikipia na tũkanyitĩrĩrwo mũno nĩ Mwasco tondũ nĩo matũ-sponsor transport. That was I think ĩyo nĩyo yarĩ main challenge itũ. Na rĩu no tũragĩthiĩ na mbere rĩu tũkamacokeria ngatho mũno na mafans yote aitũ tondũ tũnyitaga tondũ maikagia kĩndũ rĩrĩa maraigua tũrathiĩ thabarĩ ona twĩ home ground nĩ tũrotaga cia marefario kũu kĩharo ũguo kĩhana. Home ground yanyu nĩ ĩrĩkũ? Nĩ Gakoigo Stadium. Gakoigo Stadium. Yes. Ĩgaga karakwo. Kĩrĩa gĩkũrũ. Kĩrĩa gĩkũrũ. Kĩrĩa kĩrakwo tikũrĩ. Kĩngĩ nĩ aca. Ona gĩtirĩ gĩkanjio. Matiambĩtie. Nĩ nyumo ground mũgatĩra. Rĩu o kĩrĩa gĩkũrũ rĩ nĩkĩo tũthakagĩra na nĩkĩo home ground itũ. Kĩrĩa kĩrakwo kĩerũ ti kĩu. Aca. Ti gĩkĩ kĩrarĩ no gĩtwo nĩ kĩu. Gũtiagĩthire maũndũ no ũhoro wa siasa nyingĩ na mĩbango ya thirikari. Na no mĩega. Nĩ bũrũri ũgĩkũra. Mũndũ gwĩtwo Mwangi ndĩracũthĩrĩria ngona by last Sunday tarĩki 10 mwarĩ na bainya. Ngucanio nĩ 18 mũhũrĩte na mwĩna point 28. Gũkinyĩria hau rĩ nĩ amamũrĩte mũno sana makamũthumbũra the head. Arĩa matũthumbũrĩte mũtwe mũno nĩ timu ĩyo ĩ hau igũrũ Gĩthĩga Olympics. Tondũ nĩ tũgĩthigithĩte tondũ nĩ yatũhũrĩte kwao na ithuĩ rĩu tũkĩma promise nĩ tũkerĩhĩria moka
no rĩu unfortunately Magĩũka. game ĩyo rĩrĩ harĩa yekereirwo twathakire game ĩyo tumĩte game ĩngĩ in a span of one day, so rĩu magĩũka athaki akwa marĩ na fatigue na tũtiahotire gũkinyanĩria kĩoneki kĩrĩa twarĩ nakĩo gĩa kũmahũra. Nawe ũgĩbotithania atĩa ngucanio mũndũ Ũbangagĩrwo kũrĩa igũrũ. twabangĩirwo kũrĩa ũguo. mũgĩkora ningĩ nĩ mawamũkanda. Tũgĩkora rĩu ningĩ moka matiatũkandire no nĩ twejikazire tondũ game ĩyo yathirire draw, no andũ acio mena gathirĩ ona tũngĩracemania nao rĩngĩ. No nĩ mũrĩkanĩtie kĩmera gĩkĩ. Rĩu kĩmera gĩkĩ nĩ tũrĩkanĩtie. Makua point 3 kurume kũrĩ inyuĩ. 4 win ĩmwe na draw ĩmwe. Very nice. Ngucanio yanyu weekend mwena fixture? Mũgathaka na weekend twĩna fixture ĩmwe na ũ? Tũgathaka na Mũhoteto Rangers kuma Laikipia kũrĩa Gakoigo Stadium. Mũhoteto Rangers. Aya acio wako vibaya, acio nĩ point 3. Icio no nginya. Icio nĩ point 3. Harĩa tumĩte rĩ draw icio 3 tũthakĩire nĩ itũtengeretie mũno na nĩ tũreciria rĩu ngucanio ĩno yũkĩte icio point 3 no nginya tũcioe. No nginya mũcirikave. Target ya regional thĩinĩ wa season ĩno yanyu ya mbere. Our target yarĩ kũrĩkia ligi ĩno twĩ namba ĩmwe. Tũtiendaga gũikara regional. Aca tũtiarĩ na nĩkĩo ũrona tũng'ang'anĩte ũguo na tũkerutanĩria nginya hau tũkinyĩte. Koguo ĩrĩ o within. It is within the reach. Ndĩrĩ gĩthĩga matingĩting'ũria nayo. Aca tondũ no point 2 tu na onao mena game na niĩ ngĩrĩ na advantage tondũ na game nyingaingĩ cia home gũkĩra rĩu timu teyo, na rĩu nĩ ndĩrebanga wega ũrĩa rĩu game icio cia home cigũka rĩu no kuoya thiĩte. Ciamani arĩa na macambĩki na arĩa mamũnyitagĩrĩra ndagĩka cikirie kũinĩkĩrĩra. Macambĩki aitũ arĩa mokaga kĩharo, arĩa matũnyitagĩrĩra mwena wa mtandao, arĩa matũsupportaga magaikia kĩndũ, thengiũ mũno. Thabarĩ ĩno twĩ hamwe mũno tũkũrie taranda kũrĩa mashinani tondũ thikũ ici mũbira nĩ wĩkĩrĩirwo mũno na twĩna taranda nyingĩ. Tũngĩigua mũthaki witũ nĩ athiĩte na nja ona kana agathakĩra kĩrabu kĩnene gũkũ Kenya nĩ gĩkeno gitũ. Koguo ona support iyo tũrathiĩ nayo mũtũsupport biũ na twĩna jersey njerũ tũroka nayo ya rebranding so nĩ mũrĩona mtandao-inĩ na on Saturday game witũ rĩ nĩ mũkamĩona arĩa makorwo mekĩrĩte ndĩ ũmwe wao mũgatũnyitĩrĩra nayo. Nĩguo. Asanti na mũgĩthiĩ na mbere na gwĩtamba nĩgetha tũgĩthiĩ na mbere gwĩting'ũria gĩcigo gĩa gatagatĩ ga bũrũri. Tũngĩkorwo na timu ingĩ makĩria thĩinĩ wa NSL tũthiĩ ũguo twambatĩte toguo rĩu thirikari ĩkire kũingĩra thĩinĩ wa Kenya Premier League tũgetĩĩra na tũgakena mũno nĩ ũhoro ũcio akuona mũbira ũgĩthiĩ na mbere na kwambatĩra. Mwĩroreri tũracokeria thutha sekondi cigana ũna tũingĩre icagi-inĩ citũ tũmenye gũikarĩte atĩa na tũrore thĩinĩ wa ligi ya EPL ũrĩa maũndũ namo maregariũra ndũgathiĩ kũraihu.